Nyitanire na ithuĩ na njĩra ya Facebook Kameme TV Kenya Ndung'u wa Mburu wa Ngeci wa Kariuki kana Twitter @Ndung'u wa Mburu @wa Ngeci wa Kariuki _ na @Kameme TV Kenya na nĩtũgũkorwo tukiuria atongoria aya anyu ciuria iria ũngĩkorwo wĩna cio muthenya wa ũmũthĩ. Reke twanjĩrĩrie na Mheshimiwa tondũ nĩtwakiona ũrĩa kũrathire muthenya wa ira. Tambo twerethere atirĩrĩ tondũ nĩtũraigua nĩ hararĩ na gũikanĩria mĩario muthenya wa ira. Nĩkĩ kĩrathire na mbere? Thengi muno niĩ wa mbere ndinaikiria my brother gwĩtwo Kembi mĩario tondũ niĩ ndi ndamũruma ona rĩrĩa ndĩreka campaign andũ a Mũrang'a nĩmoĩ ndiramũgwetaga koguo nĩ mũndũ hete gĩtĩo na nĩngoretwo ngĩ-insist niĩ ndirĩ mũndũ wa kũruma ndirĩ ndeka cia irumi na nĩakoretwo akĩnjambia na kũnjigĩra igenyo na kũhenia andũ ũhoro ũnjigie no niĩ ndikoretwo ngĩcokia tondũ ngoretwo ngĩhoya Ngai etĩkĩre niĩ njĩke ciaca cia thayũ anuma ngakira Ngai nĩ akũmũjaji ahenania tũrũ akoretwo akĩhenania maũndũ maingĩ mũno no nĩ ndamenyete Ngai ndagetĩkĩra maũndũ macio mahuanĩke rĩu ira kanitha niĩ nĩ ũthiaga nĩkuo niĩ ndaciarirwo ngĩthiĩ ngĩbatithio ndĩ kaũni kanini mũno Gakenge kuma primary nginya secondary nginya kũu guothe kanitha nĩ ũthiaga ona aciari akwa mathiaga kanitha ĩyo nginya thaa ici mai father arĩkũ so meaning ũka kwaria mĩtugo ta kũhenania mbere ya kanitha mbere ya aciari akwa na andũ arĩa manderete ndigwĩciria kĩrarĩ kĩhoto kĩrarĩ o gũka kũnjogotha ũcio nĩ mũtĩ wa mbere wa kerĩ niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndaire mũndũ gwĩtwo Kembi kura na nĩ ũndũ wa gĩtũmi simple one ndacindire constituency 4 out of constituency 7 ngĩcinda kũndũ gwĩtagwo Mathioya ngĩcinda kũndũ gwĩtagwo Mathioya ngĩmũhe gap ya 10,000 yarĩ 18 na 13 ngĩmũhe gap ya 5,000 kangĩma ngĩmũcinda ngĩmũhe gap ya 4,000 ndĩna 14 ena 10 kĩharũ-rĩ kũu nĩkuo ndamũhũrire toto gap ya makĩria ngiri ya 13 ũcoke ũthi Kĩgumo ngĩmũhũra gap ya 9,000 kũrĩa njindire-rĩ anjire na kagap kanini okorwo nĩ ta kũrĩtagwo Kandara ena ngiri 27 niĩ ndarĩ na ngiri 24 koguo-rĩ okorwo nĩ ta Maragwa angĩrĩtie tu na ngiri 8 koguo rĩrĩa ndoka niĩ ndamũhe gap nene kĩharũ-rĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩanjindire based on that ningĩ ndamũcinda constituency 4 na nĩagire ere andũ atĩ ndamũcindire Kĩgumo Kĩharũ Mathioya na Kangĩ na kĩũria nĩ rĩrĩ andũ a Kĩharũ mamũheire gap ĩyo nene ũguo nĩkĩ agire gũthurwo Kĩharũ simple gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthuura mũndũ wa mũgoiri wa tĩri athure Kembi aigue amenya bara ĩyo ya rami niĩ ndathire ngĩlobby nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo na rĩrĩa Kembi arĩ MP nginya ya assistant minister bara ĩyo ndĩathondekirwo na tũrĩte ahenetie andũ nĩ akũmateithia kĩremwo niĩ ndĩ mwanake mũnini ngĩmanuva ngĩrehe deputy president we mwenyewe kũu bara ĩyo ĩgĩkĩrwo koguo kura ciaku makĩria nginya na kũrĩa rũgũrũ Gatara ndĩrarĩ cio nĩ makũni support kũnjokeria ngatho na nĩguo marekire ithurano ici cia wamũranire we nĩ wonire cigĩkwo na njĩra ya ũma na waragania tondũ nĩtũiguĩte mũno andũ arĩa makoretwo matindĩkĩtwo kana andũ arĩa marahotirwo nĩtũiguĩte andũ aingĩ mũno magĩũka kuga ithurano ici itirarĩ na ũma itirarĩ na waragania no andũ arĩa mahotete nĩo marona mũno nĩ kũrarĩ na ũma na waragania we ũkĩrora-rĩ no ũrorete ũtarĩ ta ũmwe ũrĩa ũrarũagĩrĩra gĩtĩ ũrorete ta wakiri-rĩ ithurano icio nĩ irekirwo ũrĩa kwagĩrĩire niĩ njũĩ nĩ cirekirwo the best tondũ one ũtirĩ mũndũ ũtararĩ na agent Kembi unless augire ndararĩ na agent arĩ na agent two how come agent acio ĩkorwo nĩ monire ũkorwo ũkĩhuanĩka matia raise issues icio three maũndũ ta macio aragweta atĩ anga andũ gũvote anga kĩ kaingĩ mekĩkaga taũni tondũ taũni nĩkuo polling center ci hakuhĩ nĩkuo mũndũ angiuma atenyere gũkũ na ũngĩrora taũni nyingĩ Kembi nĩ kũrahetwo support nene okorwo nĩ ta Mũrang'a taũni nĩ ũratongoretie okorwo nĩ ta Maragwa taũni nĩ ũratongoretie ũrore kura cia Muslim okorwo nĩ ta Keno ici cia Kabati ũrore ya Kabati primary niĩ support yakwa ĩrarĩ icagi-inĩ tondũ Kembi ndathire na kũrĩa mashinani kerĩ ndakwĩra ta gwitũ Kĩharũ tarĩu warabaririe niĩ hotete gũtũma ciĩkĩrwo rami okorwo nĩ ta kũruta Kĩgetu-inĩ kuma mahũa-inĩ gũthiĩ nginya kũndũ twĩtaga Gakonya ĩyo nĩ rami ndĩrahotire kũmanuvera ĩkĩrwo rami
ndako ya mugoiri wa tiri na ingĩ nyingĩ mũno hotete gwĩkĩrwo oko nĩ ta maĩ andũ arĩa hete maĩ kĩharu oko nĩ ta tũbara tũrĩa hotete kũensure nĩ twaitwo maramu thĩinĩ wa kũndũ ta area cia Wanjengi kũndũ ta Gĩtĩe na Koimbe wena wa Wĩthaga nĩ bara nyingĩ mũno na andũ acio ĩrarĩ obvious no mwaka moke mani support ma compare wĩra ũrĩa ndĩmarutĩire na ũrĩa we amarutĩire eta MP makona kaba kang'ata how at least harĩa aratũkinyĩtie so ĩrarĩ obvious nĩ ndekĩte my own calculation ngona andũ a Kĩharũ kũringana na mawĩra marĩa ndĩmarutĩire nĩ makoni support then ndathiĩ Kangema na njiguithie mathio aya na nĩ marakĩigua maũndũ marĩa mekĩkĩte Kĩharũ njoke thiĩ kũndũ kũngĩ nĩ ngũhota kũmashow that support na nĩguo kũrathire ndĩraheo that block ya support Twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kanitha ndĩndĩ tondũ ũndũ ũyũ ũrahanĩkire iro wakĩhanĩkire kanitha-inĩ nyambe njũrie atĩrĩrĩ nĩ wega gũkoragwo ateti makĩarĩrĩria maũndũ ma kĩũteti kanitha-inĩ rĩrĩa andũ mathire kũhoya reke njuge ti ũru tondũ ona ũngĩrora mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ hatikoragwo na gap nene mũno gatagatĩ ga ũtongoria wa bũrũri na ũtongoria wa kanitha tondũ nĩ complementary wĩra ũrĩa kanitha ĩrutaga na ũrĩa thirikari ĩrutaga ũkoraga mawĩra macio matiratigana mũno na ũngĩrora nginya kũndũ ta Russia ũrore kũrĩa ta Kremlin ĩkoragwo kũrĩa wathani wa bũrũri ũkoragwo na kũrĩa kanitha ĩrĩa nene thĩinĩ wa Russia ĩkoragwo no kũndũ kũmwe na nĩ andũ maranagĩria kaingĩ mũno no ũrĩa niĩ ngĩenda kũũmĩrĩria andũ arĩa wanasiasa othe ona twathiĩ kanitha-inĩ tũkaheaga ũhoro wa kanitha gĩtĩo nĩ wega ona tũkĩaria maũndũ ma siasa marĩa marĩ kĩru mũno tũgetĩkagĩra twaheo kanya kanitha-inĩ tukaria na njĩra ya thayũ no macio marĩ kĩru mũno na macio hihi magũikanĩria ciugo ni ingĩhoya andũ othe wanasiasa maũndũ macio tũmaragĩria na hau nja na kaingĩ mũno ona ũngĩrora kanitha wa Catholic ona rĩrĩa niĩ ndĩrekaga campaigns kũrĩa Kĩharũ ũraheagwo kanya ũgeithia andũ kũu thĩinĩ wa kanitha nyingĩ cia Catholic waheo kanya ũgacoka ũkerwo angĩkorwo harĩ kaũndũ kwendaga kwaria kegiĩ mũndũ ũrĩa mũracindana nake kana kaũndũ gatiganĩte kangĩkĩra hihi gatagĩrĩirwo nĩ kwarĩrio kanitha ũreragwo nĩ ũkwarĩria andũ hau nja na ti therũ andũ magagweterera na ũkamarĩria koguo nĩ ngwenda kuga ti ũru kũhe mũteti kanya kũrĩa kanitha-inĩ nake mũteti aheo kanya nĩ wega akahe gĩtĩo ũhoro wa kanitha tondũ maũndũ mothe ona tũngĩka atĩa kũhe Ngai gĩtĩo nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka ũrĩ ũteti-inĩ kana ũtarĩ ũteti-inĩ Mheshimiwa kũrĩa mwena wa Bungoma he hĩndĩ kwarĩ mathiko na bishop ũrĩa warĩ kũu kana mũtungatĩri ũrĩa warĩ kũu nĩ akorirwo akĩgiria nginya governor Lusaka akorwo akĩarĩria andũ arĩa magĩthire mathiko ũkuona ta raini yagĩrĩire gũkorwo ĩcoretwo ha nĩgetha ũkaringithania tũgakorwo tũkũrithanĩtie maũndũ ma gĩkanitha na maũndũ ma kĩũteti ni by the way niĩ na support ya ateti matikaragie siasa kanitha-inĩ in fact arĩa marĩ kanitha ũcio wa Mũmbi nĩ magũkwĩra atĩ niĩ ndĩrathiĩte kanitha tondũ ũcio nĩguo thiaga niĩ ona ngĩũkĩra hau ndĩrahetwo chance tu ya welcome Kembi na ndokĩra ndinaria njũru ciake ona ndinaria atĩ kũndũ ũhoro wa gĩthurano ndinaria ona kĩ ndĩraririe tu kuga gũcokia ngatho nĩguo mani supportire na kuga niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ na kuga Kembi niĩ ndaria njũru ciake no akoretwo agĩthiũrũrũka kuga akĩaragia maheni no rĩu ũmenye haha nĩ ũhoro wa maendeleo na kĩndũ ta maendeleo ti kĩndũ kũnindi kũbicana we rĩrĩa arĩ MP nĩ atiekire niĩ ndĩ ta MP nĩ atiandekire na on that basis kwĩra andũ thurani tuone nũ wagĩrĩte gũteithia andũ hĩndĩ yake nĩ kwaheanagwo basari compare na thaici kana basari nĩ mũcionaga compare na hĩndĩ yake maũndũ very simple maũndũ very objective so the point is niĩ na njuge ndigwĩciria nĩ kĩhoto andũ kwaragia siasa kanitha-inĩ kwanja ndeto cia maheni kanitha-inĩ kana gũkanagĩrĩra mũndũ ũngĩ kanitha-inĩ hau niĩ nĩ support policy ya kanitha witũ wa Catholic neke tutige ku entertain politicians kwaragia maũndũ macio niĩ ũngĩotua kũrora press conference yakwa ĩyo yarĩ hau nja wa kanitha ndinaria kana ndĩrakuo mĩario yakwa ngĩaria kanitha-inĩ ĩyo ti yarĩ mũbango wakwa ndĩrarĩirie maũndũ macio makwa nja wa kanitha niĩ maũndũ ma hau mbere ndingĩtindanĩra namo
tondu mheshimiwa ni akiaria horo wigie akiambi gitura gukorwo kuria mwena wa Kiharo na maundu maria ekire thiini wa Kiharo kana maundu maria aremirwo gukorwo agika thiini wa Kiharo na riu no kumucoka ngai agitwendithiria kuria mwena wa Kiharo ni maundu mariku ma urona na ukigua ni athondekete bara horo wigie mai ni akorire twekirite akirire andu a Murang'a mai na horo wa mai ni ukoretwo githumbura andu muno ku mwena wa Kiharo ni maundu mariku ma urona thiini wa Kiharo na mheshimiwa ni arakoretwo akiremwo ni guhika maria ugukorwo githondekera andu ungituika ni ugathurwo ta wita mubunga kuria Kiharo wa mbere ni kwamba kuga na mbere ya guthie maundu-ini maria ingienda gwikira andu a Kiharo wa mbere ni kuga na gitio kinene muno ati ni ngoretwo na munyaka maica-ini makwa ma gukorwo abunge aingi makoretwo metha-ini wa Kiharo tugakorwo tunyitanite na njira ino kana eri engi na ngwambiriria muthuri wetagwo Ngenye Kariuki ari mubunge wa kuria gwitu Kiharo na the university kuma mwaka wa mbere muthuri ucio twathire tukimenyana kambuni-ini yake ya uhoro wa thugure ya shares na in fact agituika tari my mentor kana tari baba wakwa wa kunjira maundu mathiaga uu na mathiaga ungi na ikorwo ngithoma maundu maingi muno matiganite kuma hari Ngenye wa Kariuki nake mubunge ungi wa Kiharo uria niwe senator wa Murang'a thaa ici Kembi wa Gitura nake ndio campus kuria Kenyatta University hindi ndarũgamagĩrĩra arutwo ni ndirikanaga ngietha kura hindi ya mbere ndathire hari we ngimukaira nake ni support na akihe mbeca cia gwika siasa kuria Kenyatta University riu ningi nake my brother uturigainie haha tugikorwo turi arata muno kuma ndio campus in fact ona itaingirite campus kuma ari Kanjura kuria Murang'a na ngakorwo ni thomete maundu matiganite kuria atongoria aingi muno aria makoretwo magitongoria Kiharo na ni undu uhoro ucio ngamenya maundu maingi muno maria andu a Kiharo mabataire na maundu ta macio maingi na nginya uria ingi matongoria no guthii hari maundu maria ndirabanga gwika wa mbere ni kuga o mundu wothe atuikite mubunge wa Kiharo ni arutite wira wake kuringana na uhoti uria wari kuo hindi iyo na kuringana na mbeca iria ciari kuo hindi iyo no uhoro wa mbere ni uria ndirabanga gwika ni ona ni nyandikite ibuku ndandikire ndi kuria Kenyatta University na ni ndaririe nginya maica makwa uria ni ona ndi secondary ndacinaga makara twahinga hindi ya holiday na ngathie ona tuicu thiini wa cukuru ngakorwo arutu aria twathomaga nao ni ndamatumagira iratu iri njira ya kwethera bithi nie tondu gwitu twari na thina muingi na nie ni ngoretwo ngira andu a Kiharo na ni ngwenda gucokera haha kaundu kamwe ndirabanga gwika ni ati ndiritikagira mwana wa muthini akaingatagwo thukuru ni undu wa mbeca agatiga ciana citonga thukuru igithoma na ndirauga mwana wothe wi day school ni tukuongera muigana wa bursary uria turi muheaga na mwana wothe uritagwo thiini wa thukuru ya national school aumite primary oro yothe thiini wa Kiharo mwana ucio arithiaga national school ewetwo na agathoma kuma form 1 nginya form 4 muciari wake no hoti kana atari no he kaundu kangi ngwenda gugutariria ni ngoragwo ndi mwana biashara neyo niyo taranda iria Ngai ahete ukorwo ngiruta biashara na on fact tondu ndanoka ona station ino ingi yanyu ya K24 na ngatariria nie nda graduate kuma kuria Kenyatta University ni nderire aciari akwa mahoere muno niguo ndikanone wira na koguo na nie ngiariria mbeu njithi ngoragwo ngimahe uhoro wa biashara na komoni uria tungitiga kugaga gutiri mawira ithui twambe kugaga uria tungiandika ithui na uria tungiandika andu aria angi na hari kigena gitagwo kia Uwezo Fund kirumbuyagia kaingĩ rikari yakwa mbeu njithi na gikarumbuya maitu maundu ma gwikuria kibiashara no nie ndiraigua na ndaikarira giti kiu undu uria ngukorwo ngirorereria muno ni uhoro uria inginyitanaga na atumia a Kiharo na athuri a Kiharo na mbeu njithi ngamoneria tukahingura kambuni na muno makiria ngamoneria nginya mawira ma thirikari uria mathiaga tondu agiko ni mbeca cia Kiharo hianagwo cia CDF nie ndikwenda ciringi ona imwe igakiraga haria Mukuyu icokete na Nairobi kana igakira haria ruini rwa Mathioya rwa Maragwa icokete Nairobi ngwenda mbeca ciothe iriukaga Kiharo igatigaragwo Kiharo na njira eno aiko ni bara turaka tuge kundu gugwitwo Mugoiri aiko ni bara turaka kundu gugwitwo Muraradia kana Mbiri kana Wangu kana Gaturi kana ona tauni handu ha kunengeraga mundu umwe agaka bara akorwo hiyo na ti wa Kiharo bagacoka kahunduka na mbeca ngwenda nganyitaga mbeu njithi ngamoni uria kambuni iyo paritagwo uria ihinguragwo tondu taranda iyo ikoro-ini yakwa na ithakame-ini yakwa ndamonereria uhoro ucio niguo na makibid mawira macio ma thirikari makoragwo mena uhoti muno munene wa kimeciria wa kuhota kwandika maratathi wega na niguo maikia tenda ciao makoragwo nio maraheo mawira macio niguo yuthia ya Murang'a na muno a Kiharo gwitu kuria riu gukorwo ndi
kuhotu wa Ngai ndimo bunge wa kundu kuu ona aria magite mawira ngamonereria uria biacara ithiaga niguo na magia mawira macio ma kiharu magakorwo na umiriru wa gwetha kundu kungi na niĩ ngĩkena muno yuthi mbeũ njĩthĩ ya kiharu magĩkorwo mihuko yao ikiararama na muno nginya kinyoroka wega biũ niguo na ngĩkaga maundu ma maendeleo ona uhoro wao wa kimuhuko na uhoro wa gukorwo wagi wa mawira ngamatua andĩkanio enyewe makeyandĩka na muno makiria makandika nginya andu aria angi mucimu ndiramenya kiuria giki ni nguritie ni ndakuritie hau kabere no na tuikarite nawe uguo tutari riara-ini ni nguritie kiuria giki ringi tondu ni wakoretwo ugite ati we nduonaga wira wa senate ukoragwo uri uriku na niwe uragekorirwo kinengerwo tigiti wa gukorwo ukiruirira giti kia senate kuria mwena wa Murang'a ni maundu mariku maya wonire hihi macenjetie magirire gukorwo magithondekwo ni senate kuma hindi ria waririe miario nginyagia thaa ici ukiona maya nimo macenjetie o ati no nginyagia uthio karuirira giti gia senate thina wa senate daurora makendonire mahitia ti the institution ni andu aria meku koguo kaba tucenjie acio meku no institution tugie na andu more vibrant tariu kandu kamwe katuma senate yage ukorwo ikionekana bica njega ni wagi wa vibrance riu gakoraga kwa muhuano ukiuga vibrance mweshimiwa ri urenda kumaanisha atia you see like gwe muhuano njira imwe uhotaga kurehe power kana kwihe hinya ni kunyithania na mundu wina hinya taru president ni athie Nyeri no president akiri na hinya nigetha andu muone wi mundu ungimateithia no agire ukuhiririe president to no horethio mwire hi president ikira andu akwo ikira gabara karuta kau nyithiriro hau we twethi mukuma kwebura kuma kuria mwena wa Thika hello ndara kuigua uhoro waku mbura mwega muno andu mwa Mburui mwena wa Thika kwina mbura wira ile kiura na thaici gutikiri togakigoca muno ni uhoro ucio kwenda kuga atia mbura niguo kana no akuria wiru ndakiona na tigirire kuria witu ndi wa Kandarai ndakumũria ni nyonaga mbeũ njĩthĩ ĩngĩ kũu maburoti-inĩ ĩngĩikarĩte o ũguo ũkakiũria na mũbango ũrĩkũ nao tondũ ndakiugĩte hau mbeũ njĩthĩ nĩ rũmbũiya mũno ĩni onake ndĩrakĩona no kĩmwana nĩgetha gĩtũrũmbũirie gabana kũu thengio mũno mbura nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku thank you ketuwe thimũ ĩngĩ hello aya hatire gwiciria ucio ni akorwo bakura mborikie point yako kamwira tucoketie kiuria kia mbura koguo ri tungihota kugia na senators matuke mo vibrant na igie riri ndakwe muhuano taru president riria president gutucerera wonaga senators tiga hi senator waku athi gucera au kungi matitindanagira nake koguo gakora kwa muono wa Kiambu gukora wa Matangi peke yake ndugukora senator kwa muhuano wa Kajiado koguo gakoraga no MP utukoraga twi group ta andu 30 ko ni ndu oguo koraga president muno kaingi arathikiriria members of parliament akauthikiria senators to matiraki mukuhiriria koguo one thing wagire gwika as senator ni kugere gukuhiriria thirikari muno mahinya maria senate ikoragwo na mweshimiwa ri ni tondu gutionekaga hi ta senate ikoragwo na mahinya maingi muno tondu tariu ri kungihitukio watho thiini wa senate ri no nginyo twarwo thiini wa National Assembly kana thiini wa bunge ya bururi nigetha ucoke gutuika ati niguo watho mahinya ma senate ri ni makoragwo maigaine gukorwo marugametie senate eika ugu hana kana maya mawira maya ma senate no makorwo makirutwo ni bunge ya thirikari nene taru thina undu cio wa guthondeka mawatho taru korwo senators tondu matikona busy schedule matikona wira muingi riu magĩũka magĩthondeka mawatho maria mangĩteithia mwananchi wa kawaida na nĩ raithi muno taru tondu katiba yugĩte senate agĩndirage na maũndũ megiĩ ũrĩmi we senator mwega wagĩrĩirwo gũkorwo ũtwarĩte mijadala ya gutetera arĩmi aku taru kandu kamwe ndĩreraga andũ a Murang'a nĩ gutetera arĩmi a kahũa na majani ketuwe thimũ ĩngĩ hello uhoro waku mwega biũ no ucio na watuhurira kuma ku Njĩtagwo Mũirũrĩ Mũirũrĩ watuhurira kuma ku Nĩndĩ wa Murang'a no njikaraga Mombatha haya ngoria kiuria giaku Mũirũrĩ niĩ ngwendaga kumpongeza
Irungu akangata tondu niwe turagicagurire witwe. Na tumure umirire ndakama kene guka reke akahuruke tondu ndangithio na independent ri. Ora ndurutire gucagura akangata ri. Ucio ni tuinwo gutuika seneta witu. Na tumwire agina umiriru munene biu. Hamwe na Mwangi wa Iria tumwire acio nio aitu tuwe. Acio agina magethi gukana koguo turamaimire kura cia Wamura ni uguo noguo tukamwima. Koguo acio ni atongoreitu akangata kama kimuno ni guka ni mugore kia ritaya bia huru kereke tutongorio ni mbeu njethi. Ni ngatho muno muirore ni ndu wa kiuria ni ndu wa thimu yaku. Reke tuwe thimu ingi. Hello. Uhoro waku? Witagwo atia na watuhurira kuma ku? Robert kuma Mugairi. Robert. Igoda ko congratulate mheshimiwa Kang'ata. Egwa akiario hara barabara ya Kiria. Igulirikana hende arehire deputy president nginya guku witu. Tugikena muno riu nirekio Riu hena kaundu karathie na mbere keho. Na mheshimiwa Guciani akaiguite. Riu andu akiaruma igati andu ya Nyamurang'a ati ni turahitirie muno ni guthura Kang'ata. Tondu ni murata wa Mwangi wa Iria. Na niyo seneta agirwo gukorwo maitho ma county. Riu hau atuire kana urakorwo akiruta wira kana guguthia atia no wega muno. Ni ngatho muno no geithie kabibi karaiguika na hau thutha. Na mamu aya mageithie othe muno mere tumendete muno turi andu akamembe. Ona ndidinyo no mugeithie muno ndiramona hau. Aya hani akuigua. Mheshimiwa rikia point yaku nigetha tukorwo tukiingira ciuria icio igire cia korwo ikiurio. One juge ni one mugomatithia guthondeka mawatho. Na andu ni maroraga tu senator in terms of kurora governor. No ni ari wira ungi taru muno wa guthondeka mawatho. Na ndauga ni ndathi ku thiini wa senate gutetera arimi nigetha ndihote guthondeka mawatho mangi mateithia. In fact the National Assembly ndageretie no ngiro watho ucio no uthire senate. Aya issue ici cirareho propaganda ati kugai Kang'ata gadangi oversight neke gwete tu. Tondu ri kiuria njiguite muno. Kati Kang'ata dangi oversight ya Ngau. Tondu ni murata guo. Murata kwa. No, unless ni ndire mundu uramenya wira wake. Ndathi kuruta wira uria thuretwo ni andu na ndinathi guteithia mundu o wothe. Koguo nie unless ndire sincere na ndirenda gukenia andu guruta uria wira uria hetwo ni andu wa ku ensure ni ndagitira indo cia Murang'a na ndensure gutie na ungumania thini wa Murang'a county itagufeva mundu o wothe. No ndocio by the way ndana uruta ria ndari councilor wira wake wari basically oversight. Na gutiria ndari councilor gutidaruire na andu menda kuiya cia Murang'a. Ta Murang'a he kiharo gitagwo kia Mumbi na ni kiaiyetwo ni mundu wari munene muno ngirwa nginya ngikio thiini. No munyaka ngai agiteithia gitiathire. Koguo meaning nie kwa oversight yako gukorwo ijegega tondu nie to kwaria tu ati gathi magatheti ngari aca ni kuga before cietwo na ndaigwa ni cietwo gacikinyira cigacoka atha ici undu wa kugaga rire indo cithiete ri ndigwiciria no ateithia andu a Murang'a county. Koguo ri nguga ino no propaganda andu aria matarenda kurora neke turore mundu na record ya maundu maria ekite angikorwo aheo wira ni aruta na akaruta na ngoro imwe ri bas ucio no mutongoria tukwenda no igwo ucio wa urathimu ni etikira ati ni ndarehire deputy president na ni undu ugo fareo ni rarutirwo wira kebire twamuthurite ni atia ekire uhoro wa kumateithia andu acio ra fareo na toyo tu netoyo tu oko ni tohoro wigi Murika Mwizi maundu maya twikirite Murika Mwizi thiini wa mukiharu ingitogutaranira kwi broti nyingi muno iria tuthire tukainshwe riu mikora ndiroka tumekirire thitima andu maruta wira utuku na muthenya oko ni tahu hamwe na gĩcio kiria oko ni tagithagara oko ni tagwitu mwena wa Wangu kundu tagathinja Koimbi Kahuti maundu macio mothe twikite ni kundu na bado tutirikite tondu ri MP no guthi na mbere kumatungata koguo kura depend we ta mutongoria waheo giturwa kiu ni ate wika na maundu ta macio oko ni tabeca cia uwezo ria ndari MP wekwo mathabu ni thirikari kiaro kero ni the best Kenya ngima koguo meaning wera wothe waheo ruta na ngoro yaku koguo onani mwahe wira uyu wa Senate guthi na mbere kurugamirira na kutetera andu a Murang'a itagukorogera gufiva mundu o wothe iyo ni propaganda irageria kuhura ni andu aria mari mwena ucio ngi ya kugeria kuhura
but gwira andu aria mani support ire tocio uga wa Mombatha please thiĩ ni nambere gutu support ni mukuona ugaruruku uri gukorwo thĩinĩ wa Murang'a County ndende ungituika ni ugutuika mubunge wa Kiharu ri ni uramenya ati ni waingira kuria thiini wa bunge ni ukorwo ngiingira thiini wa ngucanio iria ikoretwo kuria thiini wa bunge gatagate wa Senate na National Assembly we ukirora ri thiini wa thirikari kana thiini wa gikunjo giki kia watho twakirehire ri na ni tukoretwo tukiuga punda amechoka tugakorwo tukiuga maundu maingi muno megie andu gukorwo makirihwo mishara na hatire wira mararuta no akigwo ria Mucimua akorwo akirethera hau uhoro wa uruti wa wira wa bunge ya Senate ni ukuona ta twagirire gukorwo twina Senate he muthuri twaragia nake akinjira atiriri kaba gukoragwo kwina murugamiriri wa oruriri thiini wa bururi maigwo kuria etwo Senate yo handu haga makorwo kwina andu turariha mushara o mwisho wa mweri ni ukuona hena bata wa ithuĩ tugukorwo twina Senate kana tumieherie ungiguria mawatho wega na gatibe wa gweta uhoro wayo ni kuona ati Senate ni organi ina bata muno thiina wa bururi na muno wathani-ini wa matura wa county governments na koguo ni agirwo ni gukorwo iriho no undu uria ni uramakiria muno makiria ni ati ni nguona andu a mung'ethaniro amwe na uria wa CORD o riria Uhuru wa Kenyatta erega kuga we ona ni arauga mishara yitu wako twaikarira giti kia MP na aria maikarire na aria ngethiethi riu undu uria uramakiria muno ni kuona ati kada ici cia mung'ethaniro ona mbere ya kuongerera nginya mishara marambire maroka na ite ingi njeru iria irihagwo andu mishara minene muno ta iria mareragira andu ta Mudavadi na aria angi na koguo ni uria ngienda kuga tondu ni ndekire kothi etagwo ya economics na economics ni uhoro wa kuramata mbeca cia bururi na uhoro wa uthii wa na mbere kindu gitagwo mbeca ici cia kuriho mweri o mweri etagwo recurrent expenditure mundu wothe wa githirikari ni agirwo ni kuroraga muno uria mbeca icio ingithie thi niguo mbeca iria nyingi cia bururi igathiaga uthii-ini wa na mbere tondu wariha mundu mishara tuge ni njikarire giti kia ubunge wa Kiharu wandiha mbeca nyingi muno na mbeca icio cingia kabara ni urahotomia economy ya bururi na njira nene muno tondu maundu maria thiini wa thi makoretwo magituma mabururi maingi maumere vuno makambatira ni mbeca nyingi kana uge muingi na maundu mothe megie thirikari magitwariririo uhoro wa ukuria na nigukuhe example cigano na cia bururi imwe twathomaga na thia na mbere na guthoma uhoro wacio hari bururi witagwo South Korea hari bururi witagwo Singapore ona he bururi ta wa China ona US igikura na iria ingi makurire kuringana na kuoya mbeca ugatwara miundo musingi kana maundu maria mena bata muno makurehe ukuria wako ni mabara wako ni thitima na maundu macio mangi ukanyihanyihia mbeca iria irathi mihuko ya andu mwisho wa mweri na niki gitumi ni tondu wa kabara handu haha wa kareri teno turakirwo ni Uhuru wa Kenyatta warehe thitima mundu ucio wi kuria thi utari kindu wa mwikirira thitima mwanake no kamacini aguthia gure gakwenjaga andu aige kinyuthi gwake mucii akeyandika ukona ni araramia kinyuthi giake akandika mundu ungi riu gucoka hari kiuria kiria woria ni ati Senate ni kindu important muno tondu ngirora mbeca iria ikoragwo igitwarwo thiini wa county government na irathie kiambatagira o mwaka mbeca icio ingikorwo hatire andu maracirora na njira ya yagiriire gutiri andu me iguru aria maracihuthira uhoro ucio no gukorwo wi muru muno na ningi ni ngwenda gukwira kaundu kangi ni tukoretwo tukiona ngucanio cia atongoria matiganite ukona MP mwena uyu MCA mwena uria ungi governor mwena uyu senator tukonaga haro cia o muthenya ni ngwenda kwira andu a Kiharu na andu othe a Kenya na nginya atongoria haro ici itirehagwo ukuria aikorwo ti kindu urarora kuringana na wira waku hihi wi senator kana wi MCA ugikura maitho ukigitira indo cia andu haro ni undu wa haro tu itirehagwo ukuria ni ingikena scenario njega muno ingikorwo gikonie ndemo bunge wa Kiharu ni turahota kuruta wira wega na senator ni turahota kuruta wira wega na governor na andu acio angi niguo ni ndakabara ta haukiria wako ni moramu ngwikira gatigira governor nake agekira moramu rokotwendi handu ha uria tukoragwo tukiona kaingi ati MP na atongoria aria angi maraikara na ngucanio o no kuoya ugocinio kuoya no gukorwo agitugerio muno riu akoraga hari bara imwe ukakora gitinga kia MP kiri hau gitinga gia county government kiri yo hau ni wega andu magaikaraga round table na maikara round table makera na riu governor ni ngwamba gwikira andu gumekirira gitawa handu hana nawe ndakwihoya wikire moramu handu hana riu uhoro ucio karehe ukuria na uiguano
niguo na tukirehaga maundu mothi wa na mbere gwakoragwo ona rĩera rĩa gĩsiasa rĩtirĩ igũrũ mũno tondu nĩrĩo rĩũkaga rĩgekĩra nduma ũhoro-inĩ wa ũthii wa na mbere kuhotomia maundu ma ũthii wa atirĩrĩ mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ mĩcara reke tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa aruti a wĩra na aruti a wĩra nĩ metĩtie gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ 100 makorwo makĩongererwo mĩcara mũthenya wa ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere na kũigua atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũkorwo ĩkĩrĩha aruti a wĩra na ona kũrĩa kaunti-inĩ noguo kũhana rĩu hihi we watuĩka senator nĩ gũkorwo ũkũhota gũtindĩkĩrĩria kana nĩ ũgũkorwo ũgĩtindĩkĩrĩria thirikari ya Murang'a gũkorwo ĩkĩrengera andũ mĩcara kana hau he gũthiĩ atĩa nĩgetha gũkorwo gũkĩnyihanyihio mĩcara ĩrĩa thirikari irarĩ handũ guo nĩ twagĩrĩire tũmenye aruti a wĩra a thirikari cia kaunti makoretwo na mathĩna maingĩ mũno aruti a wĩra one nĩ makoretwo na issue ya harmonization ugakora andũ arĩa matũire gwa kanjũ tene arĩa marutirwo county governments iria ciarĩ kuo county councils municipal councils makompio na andũ arĩa maraingĩria thaa ici ĩgakorwo mĩcara yao nĩ ta ĩthĩ kaũndũ aya kerĩ gũgakorwo na issue cia ugakoraga county imwe aruti a wĩra kwa njĩra maraumire ministries kwa mũhuano andũ a ministry ya health ugakora nĩ maracerithĩrio mĩcara yao mheshimiwa no ũragwĩrwo nĩ thimũ Getuhe thimũ ĩngĩ tu tafadhali. Haya, hello. Hello, njĩtagwo Charles. Charles ũhoro waku? Ũratũhũrĩra kuma kũ? The pipeline no wa Murang'a kũndũ gwĩtagwo Mairĩ. Charles ũria kĩũria gĩaku. Kĩũria gĩaku ona na bũrũri gũkang'ata nĩ rĩrĩ. Tondũ ndaka-inĩ nĩ yathondekirwo mĩaka yarĩ ho. Na rĩu nĩ kũragĩire na water tunnels. Na Murang'a county gũtirĩ kĩndũ ĩragain from that. He is a lawyer, a very respected lawyer. I respect him. He's a young man. Mũndũ njũĩ no nĩoĩ rũwega na no ateithia andũ a Murang'a. Ũrĩa ndaka-inĩ ĩgĩteithia andũ a Murang'a na ũrĩa water tunnels ĩgĩteithia andũ a Murang'a. Nĩ ngatho mũno. Kĩu nĩ kĩũria gĩakwa kĩa mbere. Okay. Thiĩ na mbere tu. Ũria kĩngĩ. Kĩũria kĩu kĩngĩ rĩu tondũ rĩu tondũ okay. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku Charles. Reke tuoye thimũ ĩngĩ kuma gwĩ Gĩtaũ. Hello. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno Gĩtaũ ũratũhũrĩra kuma kũ? Gĩtaũ Karare kuma Kaharo Marago ngĩinderio mheshimiwa Kang'ata mũno na mheshimiwa Ndindi Nyoro. Me haha nĩ makũigua. Ngwenda kũria kĩũria kĩmwe. Kĩgiĩ thirikari na Jubilee. Tondũ indo no kũhaimba cirahaimba, mũtu nĩ ũhaimbire, cukari nĩ ũhaimbire, maica magathiĩ igũrũ mũno. Hihi mheshimiwa Kang'ata no atwĩre kana kũndũ gũgũka next term maũndũ magĩcoke thĩ kidogo. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Atĩrĩrĩ mheshimiwa, ona kĩũria kĩu gĩakorwo o harĩa tũkiuma ũhoro wĩgiĩ mĩcara na ũkwerethagĩra ũhoro wĩgiĩ mĩcara na ũrĩa SRC iragĩũka kũiganania mĩcara ya andũ na mawĩra marĩa mararuta. Well, ngugaga nĩ wega aruti a county particularly ona arĩa maraumia ministry matritwo wega tondũ nĩ ũkoraga tarĩu kwĩrĩ ndona magĩteta makauga kĩndũ gĩtagwo statutory deductions ciao mbeca cia gũtwarwo NHIF citwarwo SACCO itiratwarwo. Ũcio ti ũndũ mwega na hĩndĩ ĩyo as an MP maũndũ macio ti marĩa matirarĩ moko-inĩ makwa ndatuĩka senator maũndũ ta macio nĩmo njagũkorwo ngĩtetera aruti a wĩra ta acio na nĩ magĩgũkorwo magĩteterwo o mbeca ciaku iria wagĩrĩire gũkorwo ũtinĩtio nĩke citwarwo kũrĩa ciagĩrĩire gũtwarwo koguo in my own opinion magĩrĩire marorwo wega aruti a wĩra a thirikari cia county. Aya kĩũria kĩa mũndũ gwĩtwo ũcio wa Mairĩ no ona kamũira tuthiĩte ũhoro wa ndaka-inĩ rĩ tobe njũria atĩrĩrĩ tũkũiganania atĩa mĩcara ĩno na nĩngwenda onawe Ndindi ũcokie kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ tũkũiganania tondũ waria ũhoro wĩgiĩ andũ nĩ marĩhagwo mbeca nini mũno no warora thĩinĩ wa mũbango wa thirikari ici cia kaunti rĩ ũgakora atĩrĩrĩ thirikari ici cia kaunti nĩ irarĩha mbeca nyingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mbeca iria irathiĩ kwĩ mĩcara tarĩu ũgakora kaunti imwe nginya nĩ irakinyĩrĩrwo igakorwo ikĩrĩha gĩcigo kĩa 50 harĩ 100 gũkorwo makĩrĩha mĩcara no ũrauga atĩrĩrĩ andũ matirarĩhwo mbeca ciganĩte.
no he mathina meri kwĩ kĩndũ tutaga harmonization. Harmonization ni kuga atĩrĩrĩ, wewe mũtangathi niĩ ndĩ mũtangathi, wewe ũraheo 200,000 niĩ ndĩraheo 30,000. Kĩu nĩ kĩhoto. Koguo tũkaharmonize tũkamaanisha atĩrĩrĩ, kĩrĩa niĩ ngũrĩhwo angĩkorwo tũraruta wĩra ũmwe nawe tũrĩhwo, ĩyo nĩ ĩtwo harmonization. Na harmonization per se, well, nĩ gũkĩgĩa na impact na kĩndũ gĩtagwo wage bill we, no per se nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo equity na kĩhoto. Tondũ ũngĩkorwo wĩ mũtangathi na ndĩ mũtangathi tũtirarĩhwo ũndũ ũmwe, particularly andũ aya marokire erũ. Number 2, ocorora ũndũ ũyũ wĩ ũmũthĩ ngathĩti-inĩ atĩ kuga andũ mongererwo mĩcara ndwĩgiĩ aruti a wĩra a thirikari, wĩgiĩ andũ arĩa me private sector, kotu arĩa ma represented nĩ kotu. No ũyũ nĩ economist maybe na ũhoro ũcio wa mĩcara kĩrĩa ingiuga rĩ, kũrora na njĩra njariĩ itakũrora county government peke yake, nĩ kuga thirikari ciothe. Wĩra wa thirikari ti kũheana mawĩra, ndauga ũguo na gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari nene na thĩinĩ wa thirikari ya county government. Thirikari thĩinĩ wa thĩ, thirikari ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrorereria ũhoro wa gũkũria andũ nginya mĩhuko yao, ĩkoragwo ĩkĩhotithia na gĩthũngũ gĩtagwo enabler. Nĩ wĩra wa thirikari Kamau wĩ kũu nja kũroraga andĩkĩtwo nĩ county government akĩrĩhwo 18,000 rĩ, na mũndũ ũyũ ahetwo wĩra nĩ mũndũ kĩũmbe kana tuge nĩ kambuni private sector akarĩhwo 40,000 rĩ, nĩ atĩa wega harĩ Kamau. Kamau kĩrĩa arabatara nĩ mbeca nyingĩ mũhuko-inĩ wake. Gũkorwo andĩkĩtwo nĩ thirikari kana andĩkĩtwo nĩ bengi kana kambuni ya mũndũ kĩũmbe, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tũngiona gĩthũngũ immaterial, tondũ kĩrĩa arabatara mũno nĩ mbeca iria nyingĩ igathiĩ mũhuko wake. Na koguo ningĩenda tũkorwo ona thirikari nginya nene makoragwo makĩrorereria mũno, na nĩguo economy ciothe ikũraga ikarorereria gũkorwo na thirikari nini. Thirikari nini nayo ĩgakorwo ĩna andũ competent, andũ marahota kũruta wĩra wega na mararĩhwo mbeca njega, nĩguo mũndũ ũyũ agakoragwo na motivation ya kũruta wĩra wake wega, na nĩguo thirikari nayo mbeca iria mena cio nyingĩ mũno igathiĩ na mbere gũkorwo makĩararamia mĩeke ya andũ aingĩ kũiga biacara na biacara iria irĩ kuo gũkorwo ikĩararama. Tondũ wĩra wa thirikari nginya ya county government ona magĩteithania na thirikari nene tio tu kwandĩkana mawĩra thĩinĩ wa maobici mao, nĩ kũ make sure angĩkorwo thĩinĩ wa kĩharũ kwĩna yuthi 18,000 matarĩ mawĩra, nĩ wĩra wa atongoria kũmenya aya mangĩona mawĩra atĩa. 2,000 no hihi mangĩandĩkwo nĩ county government mandĩkĩtwo aingĩ. No wĩra angĩkorwo turauga thirikari ĩrahũthĩra nuthu ya mbeca iria ikoragwo ĩkĩrogota kũrĩha aruti a wĩra rĩ, kana nĩ aruti a wĩra, ndũĩ tũngiuga thirikari nene, ndũĩ thirikari nene rĩu nĩyo ĩgĩkoragwo mbeca imwe ĩkoragwo ĩkĩhe thirikari cia county. Koguo angĩkorwo turauga thirikari nene ĩrahũthĩra nuthu ya mbeca iria ĩrarĩha andũ gũkorwo ĩkĩrĩha aruti a wĩra rĩ, mũiganania wa andũ makorwo makĩrengwo mbeca na ũhoro wa ũthii wa na mbere, tondũ auga mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ũndũ ũrĩa mwega nĩ mũndũ akorwo na mbeca thĩinĩ wa mũndũ. Tũkũiganania atĩ ũhoro ũcio? Reke njuge kũiganania ũhoro ũcio ndũngĩrenga mũndũ mũcara, tondũ wa mbere gũkorwo unĩte mawatho mothe ma wandĩkani, gũtirĩ handũ hetĩkĩrĩtio gũkorwo ũkĩrenga mũndũ mũcara. Mũcara ũrĩa ningĩtĩkĩria tu ũrengwo nĩ mũcara wa andũ arĩa ithuĩ tũrathurwo itĩ, wakorwo nĩ MP, wakorwo nĩ acio angĩ, hau noho niĩ ngĩtĩkĩria atĩ nĩ wega tũrengwo mĩcara itũ, mbeca icio itwarwo kũrĩ ũthii wa na mbere. No andũ arĩa mararuta wĩra kũndũ kũingĩ, mũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩka mũnene mũno harĩ mũndũ ũcio ti kũmũrenga mũcara, no ũmũrũgamirie wĩra wake na ndũkamũrũgamie kĩmatharau, no nginya ũmũrĩhe mbeca iria ciagĩrĩire ũmũrĩhe, nĩguo nake angĩkorwo nĩ biacara gũthiĩ kwambĩrĩria akorwo na kamũkondoro kega, ndakagwe mahiga igũrũ wa mũikia kuma wĩra-inĩ ũcio. No gwenda ũhoro ũrĩa ngwaragia ti ũhoro specific na kũndũ kũmwe kana kũrĩa kũngĩ. Ngũroraga economy ya bũrũri ĩrĩ njariĩ, ngauga wĩra wothe wa thirikari o yothe, either nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari ya matũũra, wĩra wayo mũnene mũno nĩ kũrora ũrĩa wagĩkorwo nĩ Mũrang'a kũngĩgĩa kambuni nyingĩ mũno irandĩka andũ, tondũ no ngita andũ othe a Mũrang'a moke ma apply mawĩra county government, hena limit ĩrĩa ũngĩandĩka andũ. No ũhoro wa kũgucĩrĩria aigithia magoka, ũkona ũmwe nĩ ahingũra kĩganda kĩa juice gĩkandĩka andũ 2,000, ũngĩ agoka nake akahingũra kĩganda gĩa gũthondeka chips kuma harĩ ngwacĩ. Ngwacĩ ici ikamba ikahe arũmi aingĩ mũno wĩra, tondũ makũria ngwacĩ nĩ mona thoko. Mũrĩmi ũcio ũgakora nĩ andĩka andũ ana mũgũnda-inĩ wake, nakĩo kĩganda kĩrĩa nĩ kĩandĩka andũ angĩ 6 kuma itũũra rĩu. Ũguo nĩguo bũrũri ũkũraga. No tũngĩrora mũno maitho maitũ
tukoragwo tukirora ni atia mundu angiona wira county government kana thirikari nene ukarihwo mushara tugukorwo tugikunderia mionekere ya miekeri yarikuo na muno makiria tugakoragwo tugikunderia maundu maria thirikari ingika tondu thirikari tuge ni county ina limit ndingikiria andu tuge 2,000 kwandikana ona ingikorwo yendete kwandikana atia no ikirie ti maweke kana mieke ya mawira nginya hari andu 50,000 na njira ya kunyita aigithia na njira ya kumaguciriria makorwo makiigithia na makirehe makambuni mao kundu kuu mundu aratongoria na to county government peke yake ungithie thirikari nene ya Uhuru wa Kenyatta nayo uguo akoretwo agikanĩkĩtio kinene muno ukarehe maundu maria kaingi reke ngutaririo ya guthiaga tari thiini wa bururi muigithia tuge ari America kana ari China kana ari Korea akirora kuigithia Africa hari maundu maria aroraga agathia atikite akarora kundu kuu ni kuri thitima cikinyite kundu kuingi agekira tiki yake kundu kuu ndirathi kuigithia mbeca ciakwa nyingi muno ri ni kuri uhoro wa ukui mwega akarora akona reri irikuo na bara ni nywe agekira tiki akarora ningi akiuria kiuria kingi kundu kuu ndirathi kuiga kambuni yakwa ri ni kuri aruti a wira mathomithitio wega akarora University Kenya ni hingukite muno uhoro wa githomo gakorwo ri iguru nikio koragwo na mundu murimi munini muno kuri athi ni mundu wina degree na ndiugaga ni uru muno tondu ugi ni mwega gukira kwaga ugi riu uria Uhuru akoretwo agika na thirikari ya Jubilee ni kumikiswa muigithia wothe wina kuunja akirora kuigithia thiini wa Africa choice yake ya mbere ararora Kenya aigithia Kenya ni atia guthiaga tariu kambuni cikoretwo igioka cio horo uthondeki wa ngari iguka ikanduka andu 1,200 andu acio ni aramatuire mapuraga wira gwa thirikari one ngigeria atia yoyaga andu ana hari acio 1,200 riu tungiroreria gwikaga uguo ugukora tungituika consistent na uhoro ta ucio thirikari nene ta ya Uhuru wa Kenyatta guyuka ni miaka 10 mundu wothe wa rika ria kwa mbeu njithi aukorwo he andu ahocetie andu araheo mushara mwega na economy ya bururi ikorwo igithie na mbere na guthii iguru Mheshimiwa Bwana Ndindi ni akorwo arereria maundu maigi muno megi wonjoria rikuritio horo wigie demu ya Masinga Dakaine ti Masinga abocokie kiuria kiu tondu kiu no kio kihutiririo horo wigie woigithia na wonjorithia tondu ni kindu kimwe kigikorwo gigiteithiriria muno andu makorwo makiona mawira ni mubango waku ni uriku horo wigie kiria demu ya Dakaine ugithoma thiini wa katiba ni ukuona ati Senate yagire ifuete maundu maria megie county na horo wigie mai wigie county koguo cira wa Dakaine wageire gucirwo thiini wa Senate no senator twina akiremwo gubuata horo ucio tondu undu wa mbere ngai andeithia ndaingira senator ni kuga andu a Murang'a turihagwo mbeca Nairobi county tondu waki mai macio maroka guku mukamanyua no Murang'a tutirona na king'ori na ni mura expect turore mutitu ucio wa Badias tuenjue ithuĩ nĩ twa loss mwĩtĩkĩrio twinka a loss tondu no mai macio mo iterekana mo irrigation no rĩu twamatũma Nairobi na gũtirĩ na kĩng'ori kĩraheanwo koguo in my own opinion twagire mbeca watho ũthondekwo na by the way he wetha watho wĩtagwo water bill rĩrĩa wokire Senate nĩ ngona marũa ndandĩkĩire senator witũ kimwĩra cenjia propose gũcenjia certain clause ya watho ũcio nĩgetha i provide ati county ya Murang'a na county ingĩ iria cikoragwo na mai cikahagwo mbeca ni the receiving county koguo thiini wa Dakaine Nairobi nigetha mbeca icio cigacokio county-inĩ itu cigateithia andu koguo ni ndathi Nairobi nguthie tondu ucio ndwahuanikire nguthie ndehe watho ucio wa gucenjia watho ucio wa Water Act nigetha propose tuheagwo mbeca ni county ya Nairobi mbeca icio cikathi wa mbere kuhe andu a mai ma irrigation koguo gakoraga kundu na kuria kianda Murang'a ya kianda ni kurona mai na andu a Murang'a ni marateithika kiu nikio kioneki giakwa na nikio riria ndathiite rũgongo rũu ruothe rwa kuma Makomboki kuma Mairi kuma Gatie-ini kuma Heteta block ni undu wa kumena ni address issue ya injustice area rũgongo rũu ruothe rwigie mai macio maria marutitwo rũgongo rũu rwa Makomboki ungiingira thiini wa Senate ukwihe andu maugaga tuhe thiku cia mbere igana rimwe ukwihe thiku cigana nigetha uhoro ucio korwo nigetha thiini wa thiku ici ciahituka tugwite haha ringi ukiocokia kiuria kiu tukuhe thiku cigana ukorwo wanjiriirie uhoro ucio
ndaingira uguo ukuhe wiki 3 ngoro ndanjiriria procedure ya ucenjia watho ucio no of course to mwaka hituke tondu wa riri ni da make proposal da mitwara no nginya mwitikanirie nacio no mwaka twitikanie na koguo nguhope ni magitikania na proposal yakwa nguhope matikarega no magikiraga mahitia ti makwa no ni gamake that proposal ningirage ngore ndungi you see mathai ni mateithikaga na kindu gitagwo Masai Mara na makorire nyamuku mundu gwetwo Turkana niraheo certain proportion ya maguta maria meke ithu andu amuranga tugikiaga gugiteithika na mai macio ni kiugo giaku kia mwico nigetha tuthie tutirihite ni gucokeria ngatho andu amuranga ni aria marahire support ndahota gutwika gushinda thiini wa nominations ngamacokeria ngatho nyingi muno ndimenyihirie ona aria matanahe support aigia ni gukorwo matiramenyete nona kogo ni nguisho ni mamenya na ni ngumakinyira njarie nao ninge kuri amwe hihi tathiete kumakinyira kumona muranga ni nene kogo ni nguisho campaign period ino yatigara kuitarathiete nguisho ni ndakinya na ndarie na andu kogo ni njui ona ni makani support ninge kuri angi maronete tita matirishwa kangata shwari ni akota kumasho support the entire county na ni maronire ni ndira make that effort ndira a very good support na particularly jokeri andu ake ugatho ndimenyihirie muno ngona matina general tondu mangira generalire ndigira hotire kuma na nja ni mara appreciate wiro cio ndimarutire munini nejo ndurikite gopu my colleague ni ukirikia not to the extent ni maire that support makajokeria ngatho to that extent hara tukinyanitie nao free medical camps ire nyingi twikite tugathiruka kiharu ngima tukiaga andu wheelchair tukimaheaga dawa ni ndoni ni maririkanire na maraginyia hau turakinyire koguo gacokia ngatho andu akiharu andu amuranga acio ngimaheire support ona acio ngida mathaitha mataramenyete riu kani mweno uyu tugote guthoreka Murang'a itu wega Murang'a itu twike the shining example ya a good county. Thank you Mheshimiwa. Ona ni ngwenda ni kuga thank you nyingi muno kuri andu a Kiharu ni gwikirwo githurano kia mbere kiria getagwo kia MOOC muthenya wa Friday na iria ciataritwo ikionania twakiri mbere na ngiagiko hindi iria ngigacokire gwiko muthenya wa Jumatano magituthura na njira nene muno na ni ngwenda ngitiri hande mwiri u andu a Kiharu ndamacokeria ngatho nyingi muno ni gukorwo ati kura iria maranjikirie ni ndende Nyoro ona andu aria turacindanaga nao ona ciao ciothe cie hamwe ni marahete kura nyingi gukira icio ngauga kiu ni gitio kinene muno na ngacokeria ngatho muno nginya andu aria turacindanaga nao tondu aingi ni matwikite akuhurira thimu na makanjira ni tukuruta wira hamwe ni ngumacokeria ngatho ni kuonania ati kiroto kiao gia gutongoria Kiharu na uhoro uria mendete Kiharu wendi wao andu a Kiharu uri iguru wa kiroto kiao kana matanya mao ma gutongoria na ni ngucokeria andu ngatho muno aria makoretwo magituhoera kaundu ta gaka kaingi ndungigwa muteti akiuga no ni ngwenda kuga ni ngoretwo ngira andu a Kiharu mundu ndangitongoria gitioro giothe ngai atatuite niyo gutongoria na ni ngukurani handu hothe turakoragwo twina kaundu karehe gatari kega nyi ndirari na timu ndiramahuragira magaturia maru makahoya to ni njui ona ugika maundu maria mangi na kuunja gutongorio ni ngai niguo ndu uria munene muno koguo ni thengio muno kuri ngai ni ndu agitio kiu kinene muno gia gutuma kana kuhe andu a Kiharu wendo wa guthura na andu a Kiharu ni thengio muno ni ndu wa gwitikira guthura na njira nene uguo na gitio kiria ingika kana uria ingika gucokia guoko kuu ni haria ndaikarira giti kia ubunge wa Kiharu ndimutungate na njira njega na ciiraniro ciothe ndirakoretwo ngimutariria ni nguhoya ngai agatuika wa kuheke uhoti wa gukinyaniria niguo twake Kiharu itu na Murang'a itu na niguo nginya Kenya ithi na mbere na kunyoroka o uria Kiharu ithia na mbere na kunyoroka. Asante sana. Thengio muno. Ngamwendera inyuere uhotani thiini wa iturwa iria mugukorwo mugietha na nitugukorwo tukimwita hindi ingi nigetha ni mugukorwo mukiuga maundu maria mugukorwo mugika koguo oguo tugithia na mbere mwaikarira ite icio no tugakorwo tukimwita haha nigetha riri inyuothe tukamugereka kabiru tukona kana ni muraruta uria wira uria mwakorwo mukiuga ati ni mugukorwo mukirutira muingi tukorwo tukiaria na Mheshimiwa Irungu wa Kang'ata na Ndindi Nyoro aria meguko thiini wa Kameme eri maumite kuria mwena wa Kiharu no marakihũranĩra iturwa ngũrani Ndindi Nyoro arahuranira giturwa kia gukorwo mubunge wa mwena wa Kiharu kana gicigo bunge gia Kiharu na Irungu Kang'ata ni arakihuranira giturwa gia gukorwo senator o kuria mwena wa Murang'a ni magikorwo makiuga maundu maria merigiriire kana maria matanyite mukorwo magika we wita muikari wa Murang'a ni tugakorwo
nitugukorwo tukiaraniria nawe nigetha uthie na mbere na gutwira kana hihi andu aya angikorwo ni magaikarira ite iria marakorwo makirwirira na tugakorwo tugiikara nao o hindi ingi nigetha tumenye fiu kana wira ucio ni megukorwo makiruta twambe turikirie hanini tugucoka thutha wa ihinda ritari coho.